Gĩkĩrĩra kĩa Jehova gĩkĩrĩtwo, ndumana ndeto iria itarĩ cia ũmenyo. Nabii na arathi a maheni, tondũ gũtirĩ ũndũ marigagwo. Nabii na arathi niĩ ngũmwĩra, mbũranagĩrai ndeto cia ma, tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũgoka andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na ngwĩraga thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, mbere ya maũndũ mothe twambaga kũgathĩrĩria Ngai, tondũ ira wa ma nĩ atĩa tũngĩka tũtarĩ na Ngai gathuri? Hatirĩ. Nĩ tuoyaga kwamba kũmũgathĩrĩria, tũkauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ, ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka, atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maaĩ ihiga-inĩ. Ngwĩraga he maandĩko maugaga atĩ atũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata. Yes, tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Thiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs, nĩ mũrangenia mũno nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩrũmanĩrĩra naniĩ, nginya ũhoro ũkoniĩ nyĩmbo iria ndĩmũinagĩra. Ngai amũrathime. Thiĩ channel ya Kamburi Songs, wandĩke Kamburi Songs, nĩũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe kũu. Ũsubscribe, ũshare, ũraiki na ũnyandĩkĩre thamanji, na Ngai witũ nĩegũkũrathima mũno. O ũguo tũtwarĩte na inyuĩ wega ũhoro ũkoniĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, harĩa twambanĩrĩirie na inyuĩ na harĩa tũkinyĩte. Ngai witũ arogocwo, na ngamũhũrĩra tharuti ngauga Ngai amũrathime. Thiĩ na mbere na kũraiki na gũshare na gũsubscribe mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na we wĩna mũrata waku hihi ũtacĩte kana akaraiki kana agasubscribe, geria ũtigĩrĩre nĩeka ũguo, na Ngai witũ nĩekũmũrathima. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na ũmũthĩ ndĩ na brother Rusho. Brother Rusho ti mũgeni, brother Rusho nĩ our brother thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ mũheani wa kĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, na ndakwĩrire kĩrĩra kĩrĩa brother Rusho aheanaga tũgũgĩtua program, na nĩ due to public demand nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ mũno nĩ ũndũ wa brother Rusho, ngerwo ndehe Rusho maita maingĩ, na Rusho mwenyewe agakorwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra kana arĩa mamũthikagĩrĩria, athuri na atumia na anake na airĩtu, na Ngai aromũrathima makĩenda Rusho acoke. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Rusho, ngwenda Rusho akũgeithie nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria, twarie tũnyotoke, akũririkania marĩtwa make. Wona arĩkia gwĩka ũguo tũgũthiĩ direct to the point na tũthome messages kana comments iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa mahunjio marĩa kana ũhoro ũrĩa twaririe rĩa mũico. Ũguo brother Rusho, welcome, God bless you so much. Thank you. Wĩigue wĩ mũciĩ, geithia andũ aya, na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Mũrĩ thayũ nĩ eroreri na thikĩrĩria a nĩkĩo kĩigaga. Yes. Mũrĩ thayũ? Yes. Niĩ ndĩ thayũ kuma itigana, na maũndũ no mathiĩte o wega, tiga gũtiagaga maũndũ hapa na pale marĩa matakĩagaga, tondũ ngwĩhokanga hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka atĩ no wanyitĩrĩra kĩndũ kĩngĩgũithia maheni, anga mbara nĩ kũneneha. Mbara no ũhũrwo nene mũno, no ndirakĩmaka ngakiuga mbara icio nĩ ciũke, tondũ tũkwaria nĩ ngũkwĩra thimũ nĩ hũrangĩirwo, na ngĩhũragĩrwo he mũndũ ũranjĩrire atĩ mwena wa Ngai ndũrĩ ũgĩ. Ndũrĩ ũgĩ. Tarĩu anjĩrire atĩ ũngĩthoma comment-inĩ icio andũ marauga atĩ nĩguo mũndũ ũcio ũrĩ na ũgĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩona hakĩrwo atĩ ũgĩ, ũngĩigua atĩ ũkĩrathĩrio nĩ ũgĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũhetwo nĩ caitani. Ũcio nĩ wĩna caitani. Rĩu atĩ kĩ, mwena wa Ngai ndũrĩ kĩ? Atĩ magĩrĩire ndiũĩ mũndũ agĩrĩire kuuga atĩ ciugo icio nĩ ndikĩru. Rĩu ona kũringana na comment, rĩu nĩ maũndũ maingĩ, nĩ mũndũ nĩ agũcemania, no rĩu nĩ mbara iria itangĩthitũra mũndũ. Icio rĩu na icio no nginya ciũke. No nginya ciũke. Rĩu ndigĩkoretwo ndĩ na ũru, tiga rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo, tũu nĩ ndĩrakĩrũa natuo o wega, na ngwĩre atĩrĩrĩ mbara icio nĩcienderea gũka, nĩ ciũke biũ, na reke njuge nĩ ikũmenya irakora u. Rĩu ndaigua waina rwĩmbo rũu ndeciria, ndaigua
na nä ndira wanjåria tå raria å horo wä giä kä na ndinda kwä ra ndarigwo ko ramenya tondå nä makä rä ra kä angai nä gä kä rirwo nduma nä anabia mathara na å må thä å yå ngä aria å horo wä giä nduma ä yo yehere nä nguoneka nä wa mathara ndiä kana nä å guo nä å yå å guo å må thä å yå kwä ra mwana wa må rogi ndakaroge nä onaga nä å rahä tia tondå areretwo å guo oä å guo ngwä re å må thä nä ngwenda twarä rä atä rä rä nä å ramenya å må thä å yå twä na many political leaders Illuminati devil worshipper Freemasons no må ndå å cio e kanitha o nä å må thä å guo twä na kanitha nene biå ona tå nini cia Freemasons no ä kä rora å guo yonekaga nä ya Ngai rä u rä hakä gä a thä na he acirika kuu maingä rä te tuge arä a manyuagwo thakame no matiå nä guo ndakwä te he ndakwä te atä kanitha nä igä rä gä kwä ra he ya kå hoca caitani direct na he å thiå retwo ndaramenya gä kwä ra nä tå rä aria å horo wä giä ä yo ndaramenya nä atä agå thiä te å må thä å yå å guo tå gä thiä na mbere harä a thutha nä twaragä ria å horo wä giä må rå wa må ndå na nä tå kwamba kwa tharura nä å ndå wa mä ario twambe tå tharä kä re andå me haha anyita nä tå kwenda tå curå kie itara cia thambo citagwo itara cia thambo ndä yani itara ciä giä ahunjia na political leaders andå arä a marahå thä ra hinya wa caitani kana andå arä a devil worshipper å ngä menya atä a anyita andå arä a devil worshipper no megå kå å theri-inä å toä anyita må ndå å cio gå korwo harä a gä tä-inä ahotithä tio nä hinya wa mwena å ngä no ithuä tå ni maombi ciujaini mao nä maombi no no hä ndä ä yo nä mwena wa nduma må hotithä tie thä inä wa å horo wä giä yani andå makä heana rå gano må ndå nä okaga akä heana rå gano kaigua ndaiguire atä wendagia ngothi cia nyoka kwä hä ndaciendagia nä cikuä te må rori ndora rå gano ndara rå gano rwaku rä u kå hä ndä nä ndainä te hakwa nä ndainä te na nyä mbo ngä thiä harä YouTube nä å kuona rå mwe rå mwe å guo ti ciothe rå mwe å guo tondå rä u nä å thiaga å gagä kora YouTube hä ndä ä rä a tå kaga gå ikira å guo ũgakora rwä mbo rwaku rwarä gacindi-inä no rå tirahota kuma nä getha rwä kä re YouTube rä u agä korwo rä u nä ruora rä YouTube rä u nä ratå teithia nä raiga kä ndå kä u å ndå å ngä download rä u rwä gacindi-inä rä u nä gagä re scratch gatingä ruta rwä mbo rå rä kå rä u å gagäikara atä a rwä mbo rå ta rä u he rwä mbo ndainä te rwä mbo rwakwa rwa mbere ndainä te rwä tagwo kä rä ra tå gauga kä rä ra na rwä mbo rå rå ndainire kå ringana ndacå thä rä ria å guo ndamba ndacå thä rä ria å guo nä å rä a å ngä ka å wambe å rigwo haya nä å ragå rå ka kana nä guo kå rä na hä ndä ä yo ndacå thä ria kä tondå niä ndeciragia atä rä rä må ndå wothe wä kanitha akorwo wä må honoku niä nä guo niä itarä wa kanitha nä guo ndeciragia må ndå wä kanitha akorwo wä kä må ndå wothe wä kanitha nä mwe må honoku no rä rä a ndaingä rire kanitha å guo rita rä a mbere å guo ndarä kå ndå gwä tagwo gaciä rä rä a ndaingä rire kanitha rita rä a mbere å guo nä ndathitå kire na nä å ndå wa kä ha kä u kä ingä tondå ndanyitirwo nä kä ha må no ngäamba gå tukanä rwo nä ndä ragå rå ka kana nä yo na mbara yakwa yanjä irie hau nginya å må thä hä ndä ä yo kwarä mwaka wa 2012 ä gä thira nä rainire rwä mbo rwä tagwo kä rä ra ndaina atä rä rä å yå nä coro na rå hiå kuma kwä må mbi ingä må he å horo rå rå ti rå gano gä kä nä kä rä ra kuma kwä må gai ithikä rä riai må igue tå cenjie twagä rä re mwathi rä rä nä ihoya baba å na ngä re ngä heana kä rä ra må gai å ngitä re Ngai we kä hoti he hoti waku tondå nä wandekirie ngaheane kä rä ra njå ka narua
kwambĩrĩria kĩrĩkũ nĩkĩhutĩtie mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga gĩkahutia makanitha kũrĩa tũgocagĩra gĩkahutia bũrũri ũrĩa tũtũraga ngwĩre ũndũ ngina rwĩmbo rũu ndioĩ ti atĩ nĩndoĩ atĩ ndainaga ũguo atĩ njũĩ wanyita no rĩu rwĩmbo rũu nĩruo rwa mbere ngĩina atĩ Ngai ngĩthiĩ na mbere ũguo nĩndahoete o gatene na ngwĩciria ihoya rĩu nĩrĩo ndĩrarĩra ũmũthĩ gũkorwo ndĩ security-inĩ andũ matikanyite ũru nĩgũkorwo ndĩ security-inĩ ĩrĩa atĩ ona ndauga ndatarĩrio ũguo Ngai already nĩangitĩrĩte ũgitĩri ũcio ndaheirwo tene koguo na mũndũ ũrarũa no wĩra wa bũrĩ eharĩrie biũ rĩu ũkũnjũrĩtie ũkũnjĩrĩte njuge rĩtwa ĩni no rĩrĩa ndĩracenjia Rucio Mwangi rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgiĩ ũhoro ũyũ na ũngĩthiĩ ũngĩnjetha thirikari Rucio Mwangi no ũnyonirie ũhoro-inĩ na Rucio nĩ rĩingĩ gũkĩra rĩu rĩa gĩbandi atĩ rĩu Matthew Gĩtonga rĩa tuge rĩrĩa ingĩona atĩ gĩbandi-inĩ kĩ ũguo na Gĩtonga nĩ baba kagĩciarĩrwo ti kũrĩa kwanyu bado na kũrĩa bagaria rũgano ndaugire ndĩrĩũka kũheana rĩu rĩ thoma comment nĩngwĩciragia atĩrĩrĩ mũroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũcio nĩ Rucio Mwangi na nĩ wega sometimes tũgathomaga comments igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũkamenyaga nĩa marũmagĩrĩra ũrĩa tũrauga na nĩa matarũgamagĩrĩra tondũ ũkoraga mũndũ akĩũrio nĩ hau mwathoma atĩ ũguo mũrauga tiguo na twathoma maandĩko-inĩ maũndũ mangĩ rĩ ta rĩu mũndũ ũcio ũrauga atĩ ũgĩ ti wa kwa Ngai rĩ mĩario ya mũndũ nĩtũmaga amenywo nũ atĩ nona atĩ kũmenya ũhoro gĩthemba gĩkĩ ũguo atĩ tondũ andũ mendaga gũthoma mũndũ akwĩra Ngai andũ mendaga kũrĩa story rĩu ũmũthĩ ũyũ atĩ tondũ ndĩraria ngahingũra Bible ĩno yothe ũguo mũndũ aranjĩra atĩ hingũrĩtwo nĩ Saitani ritho rĩa gatatũ he mũndũ aranjĩrire ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Rucio maũndũ mangĩ nĩmatũmaga ũgĩ wa mũndũ ũmenyeke tondũ maandĩko maya no maugaga ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai nake mũndũ ũgwĩtwo Suleimani orio kĩrĩa ekwenda rĩ augire ekwenda kũheo ũgĩ ũyũ ũrauga atĩ tiguo rĩ rĩu mũndũ ta ũcio ndĩona ndũngĩkayakayania nake maandĩko maya ngoragwo kĩndũ mathũire mũno nĩ kĩrimũ gĩa gwĩtua tondũ rĩu ũcio nĩ kĩrimũ gĩa gwĩtua tondũ we ndũngiuga atĩ ũcio ti ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai na tũthome comment cigana ona haha hena Waithira Patricia Njũgũna arauga atĩrĩrĩ thanks Kamburi for giving Rucio this platform more he is well informed of the world I have learned a lot through him may you continue giving him this platform I love your show Teresia Ng'ang'a akauga atĩrĩrĩ Kamburi you are doing a good job Rucio's wisdom on God's word is on another level please let him give his own testimony and I believe he will bless many andũ marenda atĩ ndaciarĩirwo kũna kũrua gwake kũimara gwake no ti mũtigaire nĩ marenda testimony yaku Ngai akũrathime mũno mũndũ ũgwĩtwo Teresia Ng'ang'a hena mũndũ ũgwĩtwo Maginyabs arauga wow Kamburis umekuwa mfunzaji pia wewe na ndio tukete moyo ni wakirira this is awesome more grace to you guys say hi to Rucio watching from UAE thayo kuu neku ko UAE United in Ogo United dio we magitwire kuu neku Nyabura salute for the queen this is very true but only those with understanding can get it ucio ni Nyabura ekũrĩa gĩcũa-inĩ Nyabura Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa nginya gũtũ support kũrũ tũ supportaga Ngai akũrathime mũno gĩ financially kĩ mahoya Ngai witũ akũrathime mũno Nyabura na kuongerere matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa you are more than my sister kana our sister Nyabura nĩ mũrũmĩrĩri witũ Nyabura ndendaga itherũ no horo
ni nyambura ũrakĩmũhũrĩra thimũ nyendaga akaria rĩwe ndikekwaria ũndũ na by the way nĩatũsapũtaga mũno na nĩ wega kuga ũguo maita maingĩ nyambura program ici ciaku rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ arũgamĩrĩra budget ya mũthenya ũcio akauga nĩ ekũrĩha kũrĩa tũroera cameras editing nĩ ũkoraga nyambura nĩ arũgamĩrĩra Ngai akũrathime mũno kairĩtu ka maitũ na Ngai akũhingĩrie ũrĩa wĩrĩire tondũ etagwo Ngai. Hena mũndũ ũretwo Helmith Mwash arauga thayũ ndĩ mũkenu mũno tondũ andũ nĩ mambĩtie kũhingũka maitho. Hena John Wanjirũ arauga atĩrĩrĩ gũkũ rĩu wenda tũtũre rehaga ruco. Aheanaga ũhoro wa Ngai tofauti na makanitha ukamwira nake acie na John Wanjirũ gagĩtĩa mamũgacĩa please ndamũthaitha twĩna mũndũ ũgwĩtwo na nĩ mũcokerie he mũndũ ũcokeirie John Wanjirũ akamwĩra atĩrĩrĩ hau nĩma igana kwa igana acokerio nĩ Clement Mwangi. Hena mũndũ ũretwo David Kamau arauga gĩthomo nĩ kĩrikĩru mũno ruco nĩ wega nĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ ndanyita na ndataũkwo hau ha mũrũ wa Ngai na mũrũ wa mũndũ Ngai mũtũmbi amũrathime thayũ. Hena mũthuri ũyũ wĩtagwo The True World TV nguga nĩ aroka niĩ ũyũ ndangenagia ngũmũkora gũkũ atĩ mwathani no ũmwe kũrĩa igũrũ tierĩ rĩu rĩ ona korona ũguo rĩ ithuĩ ona tũtirĩ na ũhoro no rĩu rĩ wa mbere nderĩte mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ nĩgetha tũhe andũ ũhoro maũnyite rĩ ndoke haha nĩguo kana nĩ atĩ atĩrĩrĩ tareke ngwĩre nĩwe jaji etagwo mwathani nĩwe ũguo kũrĩa metanaga atĩa Rodi eti matĩtanaga Rodi etiguo mwathani by the way matĩtana mwathani nĩwe mwathani gwaku nĩ mwathani gwakwa nĩũĩ kũrĩa igũrũ kando kwĩna araika kwĩna system kwarĩ na yani icunjĩ mũgwanja kĩrĩa kĩarĩ na Yusufu agĩkĩehera rĩu nĩwe watuĩkire Saitani gũtigara ithathatũ gĩkĩ gĩa mũgwanja gĩkĩrĩgũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ rũgano nĩ ndĩrĩkwĩra he maũndũ maingĩ mũno no rĩu twamba kũhũthĩra ma me Bible-inĩ tondũ nginya angĩkorwo nginya ma me Bible-inĩ mũndũ araigua ĩ nĩngĩenja kũmũhe ũngĩ mwathani ti ũmwe thĩinĩ wa thĩ atware ona rĩu mwathani nĩ aingĩ rĩu kĩrĩa kĩramũtura nĩ kĩrĩkũ Thaburi 1:10 harĩa twathomire arauga nĩ maheni kethome Thaburi 1:10 tondũ arenda kuga atĩrĩ nĩ maheni tondũ wega Thaburi 1:10 kwanjia ĩmwe Jehova nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩrĩ ikara guoko-inĩ gwakwa kuorĩo niĩ tĩrĩrwo tũtiga gũkeria hau andũ arĩa othe mena Bible mathomere andĩko rĩrĩ Thaburi 1:10 verse 1 Jehova nĩ erire mwathani wake ũguo hena mwathani ũngĩ ũtarĩ wake yani ũyũ nĩ Daudi ũraria Jehova nĩ erire mwathani wakwa Jehova nĩ erire koguo he mwathani na he Jehova nĩ kũringana na kĩ ona thĩinĩ wa Zakaria 4 nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ nake mũraika akĩra Saitani atĩrĩrĩ ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ the Lord said to Satan Jehova arogũkania arogũkũma koguo no Lord ũramwe rĩu etwo Lord kũringana rĩu ngwĩciria ndarataũkwo Lord nĩ kuga atĩa tũtirauga atĩ reke ngwĩre rĩtwa rĩa Ngai ĩ noun nĩ YHWH ĩyo na nĩyo rĩtwa rĩrĩa andũ mekĩraga voel makarĩthoma ũrĩa mekwenda makarĩthoma rĩu ta Jehova makarĩthoma yawe ũguo no rĩtwa original rĩtirĩ voel rĩ YHWH rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩa Ngai ũcio nĩ ũmwe igũrũ no twakinya ũhoro wa mwathani ona mũrũ wa Ngai no mwathani mũndũ ũgwĩtwo The True World nĩ wacokerio kĩũria gĩaku nĩ brother Rusho na ũke haha ũtige gũtinda ũkĩnegenera na kũu reke oke na hau anake haha ũke haha ũhoro wa Ngai ũkĩrĩ thoni ĩtigũka twaranĩrie nĩ ndakĩrĩ kũnene haha Juja ũguo akoragwo haha Juja ndarĩ kũnene niĩ ngauma Njoro no we ndangĩoneka no rĩu arenda abinge kuga nĩ maheni no rĩu ndĩrenda andũ arĩa othe mena Bible mathome Thaburi 1:10 verse 1 rĩuga Jehova akĩra mwathani
Ĩni. Mwathani wakwa riu ĩrĩa ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ nyingĩ the Lord igekĩra capital said to my Lord igekĩra small letter no nyita the Lord said to my Lord andũ aya nĩ arĩa moigaga atĩrĩrĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, Jesu nĩ Ngai, Jesu nĩ Roho, wanyita atĩ nĩ Ngai wecenjagia rĩu rĩna akiumĩra baba rĩna akiumĩra mwana rĩu makauga atĩrĩrĩ ũcio warĩ nda ya Marriamu atĩ nĩ Ngai Ngai no ikare nda ya mũtumia na rĩu reke kwĩre kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga kũgĩe na ndini nyingĩ tondũ rĩu mũndũ mũithĩramu nĩ ekuonana nĩ mahĩ kaba ndini hitũ agĩkorwo Ngai no aikare nda ya mũtumia ciarwo rĩu ngori atĩrĩrĩ no manĩnjaga hĩndĩ ya Ngai arĩ nda gwatigĩtwo gũtarĩ mũndũ gũkũ rĩu no ahotithagia na andũ nĩ gũthaka tondũ no atĩrĩrĩ naguo hinya wa ũrĩa Marriamu erirwo naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũkamũringithia kĩigunyĩ koguo nĩ hinya ũramũringithia kana nĩwe ũraingĩra nĩ hinya ũramũringithia kĩigunyĩ na agĩe kana karĩa gatheru gagetwo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno koguo nĩ mũrũ ti atĩ nĩ mũrũ wa ti atĩ nĩwe waciarwo ũcio mũrũ Ngai angĩciarwo atĩa aingĩre nda ya mũndũ aciarwo rĩu ndeto igagĩkinya hau ũguo thoma comment ingĩ nĩ oke haha haya mũndũ gwĩtwo Andrew Munyua nĩ shabiki wakwa wa mĩaka mĩingĩ nĩ anũmagĩrĩra mũno nginya ũhoro ũkoniĩ music na ngwĩciria Andrew Munyua oĩ nyĩmbo ciakwa kũngĩra niĩ mwenyewe tũhana maguta mathaka makĩnyũrũrũka na nderu rĩu nĩ rwĩmbo rwitũ nĩ kambũri Ngai akũrathime mũno gathuri hena mũndũ ũretwo Rose Wainaina ũnake arauga atĩrĩrĩ Moses married the Cush woman before the law andũ mangĩmatiĩ watho nĩkĩ rĩu ona ndakira nĩ andũ matiĩ watho nĩkĩ ngwĩciria andũ nĩ matukanagia law na commandment arabu rĩrĩ commandment tiga ũguo commandment iraheanĩrwo ibuku-inĩ rĩa ndari ibuku-inĩ rĩa thama ĩtiguo na ndari nĩyo rauga ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũcio mũkuci arabu rũĩ ya mbere nĩ ndũkarĩ itunda no mũkũrũ kwĩ rũĩ ĩyo tiga Adamu nawa aya angĩ othe matioka after rũĩ ĩyo rĩu ngorigwo atĩrĩ kuci we Rose Wainaina nĩ ũrakĩigua ũhoro ũcio the difference between law and commandment rũĩ ya mbere nĩ ndũkarĩ itunda rĩu rũĩ durable tondũ rĩu nona rĩu itunda thaa ici tũtirĩ narĩo hena mawatho rĩu maheanirwo durable for example Musa tiwe waheirwo ũhoro wa irua nĩ Ibrahimu na Ibrahimu nĩ wa mbere ya Musa na no tũruaga ona Musa otokĩte ona matathiĩte kũrĩa Misiri gũtuĩka ngombo Ibrahimu nĩ okĩte na akaheo watho wa irua koguo watho ũkĩte in ascending order ũkĩte wingĩhĩ yani warehirwo mwe ĩkĩrehwo wĩrĩ makĩrehwo magĩthiĩ maithingĩhĩte o rĩmwe hakinya hĩndĩ ya Musa watho ũkĩheanwo wothe tondũ tene mũndũ agirĩtio kũhikia sister yake mbere biũ ũgĩũka kũgirĩtio tondũ rĩu angĩagiririe mũthenya wa mbere agirie hĩndĩ ya Adamu acio a mbere Sethi mangĩahikirie rĩu hena statement hau ũguo ũrahenene hau ĩtagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Grigori nĩ honde arauga Kaburi let me challenge you together with Rucho arauga Bible has many contradictions like where Rucho is trying to explain about Jesus and Christ. One, when Adam and Eve ate the forbidden fruit, did God knew they were going to eat the forbidden fruit? Remember, God asked them, why are you hiding? Like he didn't know the reason why. If he didn't know why, then Christian is just a theory. If he knew they were going to eat the forbidden fruit, then Adam and Eve didn't commit any sin, for God controlled them to eat that forbidden fruit. Remember, nyo ndiratheka nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrathoma gĩthũngũ niĩ nĩkĩo kĩratũma theke nĩguo nĩnjũĩ gũthoma gĩthũngũ wa 6 ndĩ wa 6 nĩkĩo nĩkĩo kĩratũma theke mũno arĩkia point number 1 akauga atĩrĩrĩ remember he planted the forbidden tree for them to eat and told them not to eat.
and he told them not to eat, knowing very well he will make them eat as per what I think God is. On point number 1. To the point number 2. Was Jonah sent to Nineveh or Tarshish? If it's Nineveh, who changed Jonah's mind to go to Tarshish? Read Matthew 12:38-40, where Jesus said about the last sign of Jonah of 3 days and 3 nights. So shall Son of Man. So Jonah was not running away to Tarshish. God controlled, made Jonah to run to Tarshish so that he can be swallowed by whale to fulfill the sin. Or maybe it's another Bible contradiction. So never judge sinners. Even Lucifer found himself as a Satan. He didn't know how he became Satan. God knew before he created him. Lucifer, he was going to turn him to Satan. He is God of good and God of evil. He is like a sword. He cut both ways. On point number 2. To the point number 3. Na ni oro mwandike. Point number 3 umete haginya nyahururu. Erauga atiriri. Why were some books removed from Protestants' Bible? Egyptian Bible has 88 books, but Protestants' Bible has 66 books. And the one you, Kaboli, are reading with Roho has 66 books. Catholic Bible has 73 books. 7 of them were retained from Apocrypha Bible, the books which were removed from Protestants' Bible. If you think I'm wrong, open the book of Enoch in your Bible. Odo tutire na gallery ithui. Uko ginya na Esther, uko ginya na mundu gwitwo Susan. Ema fukumeta ginya Susan. Yes. Yes. What I am trying to say is nobody knows the truth. Christians, Judaism, and Muslims are like 3 brothers fighting over one father, not knowing this father, God, has more children in Asia, like China, where they don't allow Christianity. Hindus were, they worship Buddha, where, Hindus where they worship Buddha and several gods, e.g. God Krishna, and they have a Bible called Gita, which I have read by the way. And this far, God continues blessing them with children, knowing very well some of them will die even before they have never heard about Christianity or the word of God. If I were God, I will bless only Christians with children to save mankind from going to hell. Will those children go to hell for not knowing the word of God? Just asking. But for me, I don't think so. I have read the whole Bible. I like thinking and asking myself questions which Bible didn't answer about humanity, if not all religions. Spoiler, alright Bible. Spoiler, alright Bible never talk about dinosaurs. There are thousands of killing in the Bible, like the woman who nailed a nail in man's hand after giving him a glass of milk, and the woman who was cut into 12 pieces by prophet and sent to different tribes after somebody raped her. Me, I think humans were, Me, I think humans, we are supernatural, living in this third earthy body. We never die, we rocket. Just imagine how we dream. Truly, it's beyond human understanding. It's supernatural. Na nimucokerie ni andu tatano hau. Riu ri no niki aroiga kuringana na kiuria giake
nĩ ndagwĩte na ngĩtarĩria haha mũthenya ũngĩ ona he mũndũ ũngĩ ũragwĩte comment atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo kambũri nĩ wĩtĩkĩtie Bible thoma Mathayo 1:16 kĩndũ ta kĩu atĩ wone Jesu nĩwe Kristo. Yes. Na mũndũ ũyũ Patrick etagwo Patrick Maina ngwĩciria ndarathikĩrĩria video arenda gũ comment tondũ atĩrĩrĩ ndaugire atĩrĩrĩ kwa mũhiano ũikĩtie mũtumia mũkarĩ jini wanyita ciana igũkorwo cikĩ na half caste ici cigĩkorwo cigĩkũrĩtwo ciana cia mũthuri tondũ nĩ cia mũthuri rĩu rĩ nĩ agĩkorwo he kana okire nako nĩ gakwao kau nĩ gakwao ndagwire atĩrĩrĩ na ngĩtarĩria wega Joseph tiwe waciarire u tiwe waciarire Jesu mwathani na rĩu ndauga ũguo mũndũ akanikuotĩra na rĩu mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Joseph nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka Kristo ũrĩa ũciarĩtwo nĩ kĩ tondũ Joseph nĩ wa Daudi no tondũ ũrĩa ndaciarĩtwo nĩkĩo ataraqualify rĩu mũndũ ũcio akarehe argument ya rĩrĩ tathoma Mathayo no me Mathayo ũyũ ĩraturĩci raini ya ithe na ithe ndamuciarĩte rĩu nona rĩu mũndũ ũyũ arauga niĩ ndĩ na proof Mathayo ĩyo ĩmwe ĩraturĩci raini jiao yaturĩci raini jiao raini jia mwathani ya ithe na nĩerirwo ndakamuhutie ndiĩ kana nĩ gũthoma atarathoma harĩa erirwo ndakamuhutie yes ya ithe na rĩu tũrenda raini njĩra ĩmũhutanĩtie nĩ ya Marriamu tu tondũ Marriamu Joseph aikarĩte ũguo onire haiya ĩkoyo na arathakĩire tondũ we na nda na niĩ ndĩramũhutie ũguo no reke tũcoke kĩũria-inĩ gĩkĩ kĩa tigano ũcio kĩũria gĩkĩ kĩraihu ndoĩ wa mbere ũndũ ũrĩa warigire andũ na nĩ tũkwarĩria ũhoro ũcio ũmũthĩ tũkĩendethera ũhoro wĩgiĩ gũthiĩte atĩ andũ magakorwo kwĩ devil worshipper thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa political no Jesu Ngai Jesu ũmwe na no Jesu nĩ ũmwe Ngai nĩ ũmwe na Saitani nĩ ũmwe no ũkarigwo nĩ kĩĩ ciama ici ciaingĩha ũguo yani ciũngano ciaingĩha makiri kwaga ũrũmwe rĩu andũ matiũĩ kĩndũ kĩa mbere andũ matiũĩ ngwatanĩro na nĩrarĩtie ũrĩa Ngai ambĩte mũndũ ndahana ng'ombe mũndũ ndahanaine na ũmbi ũngĩ wothe nginya ndahanaine na mũraika mũndũ nĩ arĩ kaũndũ special Ngai akwĩraga oya thimũ ĩno kana ũtige oya thimũ ĩno koguo nĩ wĩcagũrĩre nĩ ũkuoya kana ndũkuoya no ng'ombe ndĩrĩ ũguo aca riũa rĩrĩ rĩtũmũrĩkĩte haha rĩtirĩ atĩ kana nĩ ũguo nĩrĩgwakana rũcinĩ nĩrĩgũka rũcinĩ no nginya rĩũke no nginya rĩu rĩtirĩ choice no mũndũ nĩ arĩ choice ya gwĩcagũrĩra ĩyo nĩyo ĩrĩaga mũndũ na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwaborokanire kũrĩa igũrũ ũguo nĩgetha Ngai athondeke rĩu system ya ũgoci wa mũndũ etha tondũ kwarĩ system ta mũgwanja cia ũgoci wa Ngai na Lucifer nĩ agarũrire system ĩyo endaga atĩ makainamĩrĩra ũmũthĩ makainamĩrĩra na kũringana na ũrĩa cenjagia system Ngai nĩ angĩakinyire magĩthiĩ raundi ũguo nĩ angĩakinyire ona akĩinamĩrĩre Ngai we mwenyewe handũ ainamĩrĩrwo rĩu Ngai akĩona ũyũ nĩ mũjanja ũyũ he ũndũ araingĩria nĩ gũkũingata gũkũ we nĩ kuma gũkũ rĩu akiuma na araika ake na araika ake system ĩyo ya mũgwanja rĩu system ĩno ya mũgwanja nĩyo yokire ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ no Ngai agĩthondeka improvete na njĩra ĩno atĩ mũndũ ũyũ wathondekwo nĩwe ũrĩrehaga he Ngai arĩkoragwo ombĩte wega na ũru no ũhote gwĩka wega na ũru wanyita no ũhote gwĩka wega na ũru no wĩna choice nĩwe wĩna choice Ngai ndaragũforce wanyita koguo wa mbere ngwĩre matunda marĩa marĩ Edeni tũgwarĩrie ũhoro ũcio matunda marĩa marĩ Edeni mothe marĩ kĩndũ kĩu gũtiarĩ itunda rĩarĩ forbidden mothe makĩũmbwo marĩ ikuo gũtirĩ yombĩtwo rĩ forbidden ngenda ũnyite rĩu harĩa Illuminati nginya yoimaga harĩa tũhĩngĩcagĩrwo gũtirĩ itunda rĩarĩ kĩ forbidden yani rĩombĩtwo rĩ forbidden
itunda rĩrĩ rĩatuĩkire forbidden nĩ tondũ nĩ rĩerwo to kiugo kĩa Ngai nĩkĩo muoyo It is true. na nĩkĩo gĩkuũ. Ũmũthĩ thimũ ĩno gũkorwo na thimũ nĩ ũru. Sasa Ngai arogirie ũmũthĩ thimũ. Ona andũ aigana mangĩkua. Cingĩtuĩka rĩu forbidden. Tondũ ciagirio. Ĩni. Hau nĩho gĩkuũ gĩkuma. Yes. To gĩkuũ kiumana na kũremera watho. Yes. Itunda rĩrĩ ũguo ti atĩ tuge nĩ mũembe na avocado, tuge nĩ avocado wagiririo. Ti atĩ avocado nĩ warĩ mũru. Aca. Na hau nĩho caitani okagira. Nguonio ũmũthĩ. Ũmũthĩ tukiri na ngũkũ na mbata kĩengei. Yes. Ũkerwo tigana mbata kĩengei rĩa ngũkũ. Akĩrĩ all the same. Yes. We ũkona atĩa? We ũkona ũkũrĩa mbata. Mwene to ndaramenya. Mwene ũrĩa ciũmbire no nga nĩ arakĩmenya nĩkĩ areka. We ũgathondeka ndarame. Na nĩ akũra kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Rĩu hau nĩho kĩndũ kĩu kĩrathũkĩra ha. Wa mbere mwene nĩ agiria. Mwene gũkĩũmba. Gũthũka gĩathũka tondũ mwene nĩ agiria. Mwene nĩ agiria ena itũmi ciake. Ona mũthĩ kwa mũhiano ũngĩ twĩna ngũrwe na mbũri. Ũkerwo atĩa? Tigana ngũrwe rĩka atĩa? Rĩa mbũri. Na mwene ndonerwo atĩ nĩ gũgũthũkĩra. Aca. Ndĩrwo atĩ tondũ ndĩngĩrĩka na ngĩkũhe ngwĩra gĩtũmi kĩa watho tuĩke watho nĩ tondũ kĩndũ kĩu no ũhote. Ũkiuga watho gĩkũgiria nĩ kuuga kĩndũ kĩu no ũhote. No ũhote gwĩka. No wekĩrwo kĩ? Ũndũ ũyũ wekĩrwo atĩa? Nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa marĩkoragwo marĩa Ngai matigakoragwo na gũtindĩkĩrĩrio. Kwa mũhiano reke ngũrie atĩrĩrĩ. Na kwa rĩo andũ angĩ mũhunjia ũngĩ akũnjikaria thĩ ũguo aherwo kana. Ndĩrona nĩ ũbuthi mũru mũno. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo hatirĩ kĩndũ ũngĩiya tarĩu nĩ kwa mũhiano andũ othe nĩ hakuhĩ ici. Tondũ ti andũ othe ũngĩgũiya 50 mage kũmĩkinya. Koguo nĩ 50 magaga ya gũkinya. Ndũngĩaga gũkĩmĩkinya. Koguo nĩ kĩndũ wagaga. Koguo ingĩ-prove atĩ ndũrĩ mũici. Nĩ ngũithĩtie 50 ũkaga gũkinya. No ũguo. Kana akakwĩra no he kĩndũ wa gũithia. Ĩni. Yes. Kĩu nĩ gũ-prove. No ti atĩ korwo atĩrĩ ndiĩ ndĩragũithia. Ũndũ ũcio ti mũiganu. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ Ngai atĩ ũmbeire, Ngai kũmbĩtwo, indo iria tũgirĩtio tũrĩ nacio, ti atĩ nĩ cieheretio. Tũrĩ nacio gũkũ. Tũrĩ nacio. Nĩgetha atĩrĩrĩ tũ-prove atĩrĩrĩ. Nĩgetha atĩrĩrĩ. Ĩni mũndũ agĩkorwo nĩ mwega ti nĩ mwega atĩ tondũ gũtirĩ. Nĩ mwega tondũ cikuo. Nĩ tondũ no hote no ndireka. Na nĩ watho. Ũmũthĩ gũkĩgirio ũndũ mũna akwĩrwo atĩrĩrĩ tigana mũtumia wene. Nĩ kuonania no hote gũkorwo nake. Very true. Manyita no hote gwĩka atĩa? Tiga gũcoka kũnyua njohi. Nĩ kuuga no hote. Yes. Nĩ kuuga no hote kũnyua njohi ĩrĩkũ. No rĩu atĩrĩrĩ na tete njohi nĩ ũkũmĩaga njohi ĩho. Ona wĩna mbia cia kũgũra. Rĩu ũndũ ũrĩa twĩkaga atĩrĩrĩ ngĩrĩ na mbia. Ndĩagirio atĩa na njohi na akĩrĩ mũng'aro. Na njohi ti njũru. Ta bado atĩ mũhunjia atĩ mũkũrinũ mwakuanĩire atĩ arĩtwo. Atĩ nĩ waiguire. Ararĩma nĩ ũreroreire. Ndĩu. Rĩu rĩ ndiũĩ kana wanyita mũndũ ombĩtwo na free will hagakorwo hena wega na ũru wĩcagũrĩre. Kĩu nĩkĩo ũcio nĩguo ũgoci ũrĩa Ngai endaga kuma kwĩ mũndũ. Niĩ no hote gwĩka ũru no ndireka. Nĩyo nĩ ĩkoragwo contradiction ĩrĩa andũ magĩaga nayo magĩthikĩria ũhoro wĩgiĩ Ngai. Kwanja makĩthikĩria ũhoro wa wĩgiĩ Ngai. Andĩkĩrwo na atĩrĩrĩ Ngai aromba mũtĩ ũcio na nĩ aramenya nĩ makarĩa. No Ngai ndangĩgũtuĩra ũtarĩte. Ona okorwo nĩ aramenya. Ona Ngai angĩmenya atĩ ũmũthĩ atĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũkuona na mũirĩtu ng'ania ta maka Ngai ndangĩgũtuĩra. Nginya wĩke ũguo. Yes. Nanyita? Yes. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ brother Ruco. Mũtĩ ũyũ na ũmbĩtwo rĩ. Ona Ngai akĩmenyaga nĩ makarĩa rĩ. Nĩ harĩ watho matikanarĩe. Ĩni. Akĩrĩ na purpose. No rĩu nĩgetha atĩrĩrĩ. Ndangĩmatuĩrĩire matarĩte. Ndangĩmatuĩrĩire matarĩte. Rĩu nĩ marĩa. Very true. Nĩ marĩa mũtunda ũyũ mekwo atĩa. No nĩ ekũmenyaga atĩa. Nĩgetha atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩa arenda he mũndũ ũmenya andũ arĩrĩ
na Adamu tuge nĩ marĩa nani tondũ mĩtu titore thaa ici uguo nĩ thaa ici nĩtũkorwo tũtirĩ na option tiga kwĩhia ndũrĩ na option ĩngĩ na rũke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ GMO nĩ mehia GMO nĩ rahĩtũkio nĩ thirikari 1919 maũndũ ma Wari botige ke mũndũ ereria thome tũtirĩkĩtie 1919 GMO nĩ mehia angĩkorwo nĩ ũgirĩtio gũciarithania avocado na mũcungwa mũndũ na mũndũ ũranyita atĩrĩrĩ nĩ tũgirĩtio gũciarithania ngũkũ nini atĩ nĩgetha kĩgũkũ kĩu kĩnenehe ũgaciarithania na kĩndũ kĩngĩ ũgaciarithania na kĩ na manyũmba maikara Uhuru Park nĩgetha ngũkũ ĩyo ĩkorwo ĩ nene angĩkorwo nĩ ũgirĩtio gũciarithania nĩbatiĩ kũrĩa ndibatiĩ kũrĩa na rĩu tũtiraria matunda maciarithanie na itimehia koguo tũtirĩ na option ĩngĩ tiga kwĩhia reke tũcoke harĩa he Adamu tũtirĩ na option ĩngĩ okorwo rĩrĩ Ngai no atũhonokirie tũtirĩ na option tondũ atĩrĩrĩ nĩ mehia kũhanda mbembe na mboco ũrĩa tũtũraga tũhandaga tũgacikagia irima rĩmwe ti ũguo ĩri ĩmwe atĩ wahanda mbembe mboco nĩ mehia nĩkĩ nũĩ mĩtĩ nĩ yũmbĩtwo na ũndũrũme na yani na ũgĩke yes na cross breed nĩ mehia wanyita nĩ cross breed nĩ mehia 1919 maũndũ ma Wari mũtutu ũyũ wĩtagwo anthers yoko andũ arĩa makinyĩte 6 wĩtagwo anthers mũtutu ũyũ wa ũndũrũme ũngĩgwĩra stigma-inĩ ta rĩu okorwo nĩ wa mbembe ũgwĩre stigma-inĩ ya mboco rĩu ĩyo nĩ mbembe rĩu to mĩtegire mbembe mboco na mbembe ĩyo mboco ĩyo tondũ no mĩtire icio cicierĩ tondũ yauma mbembe nĩ mboco ya fertilizer nĩkĩ nĩ mboco ya fertilizer nĩ mbembe rĩu ũkũmĩta atĩa mbembe mboco mbembo beso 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 bebo ndũĩ be nĩ mbembe na mboco nĩ bebo yes rĩu no mĩtire ũguo yes na nĩkĩo ũronaga rĩrĩ magetha mathia matetha kahora nĩ tondũ atĩrĩrĩ ona nyamũ ĩno nĩ ĩrarigwo haca niĩ ndĩ mboco ĩrarigwo haca ngorwo ndĩ mbembe kana ndĩ mboco ndiũĩ kana wanyita nĩ tondũ nĩ twakurĩte ũreka atĩa tociĩ hamwe he gĩtũmi kĩrĩa rĩu ndaheana gĩtũmi kĩa watho ũcio tondũ mũndũ auga haya ta kũhanda kwĩna thĩna ũrĩkũ nĩ andũ nĩ mamenyerire Ngai rĩu Ngai ndoĩ akiuga ũguo Ngai ugĩte ndũgatukanie na rĩu GMO icio ingĩ cia gũciarithania na kĩ ũcaitani wothe ũrahandwo no ũrahandwo andũ othe marĩa honoku ni serikali ya Mungu tũthiĩ na mbere harĩa ngũkũraga Adamu arĩ mũnanu nĩ marĩa nanu na kĩ gĩkĩ andũ aya mena matunda mothe no merorĩrĩ mũtikarĩe ciatĩ maya nĩ mahungĩte no nĩ aikaranga ona haha nĩho topic ya ũmũthĩ tondũ nĩ twanjia rĩu wara ũrĩa caitani yoka naguo nĩguo tũhũthĩrĩirwo thaa ici ithuothe twĩ nja kwĩ Ngai ĩno nĩ topic ona ngwĩciria no mĩtire atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ kũ expose maheni ma thirikari na kĩgongona ma kanitha no nyita haha niho twakinya Adamu haha niho ereka atĩa ha awai amboria atĩrĩ na andũ matige wana na andũ matige itherũ tondũ he mũndũ wĩciragia atĩ Adamu na Hawa itunda rĩu marĩrĩaga gatagatĩ atĩ ti itunda gũkomania makomanirie ũcio ũkorwo ũrĩ ũrimũ na wana atĩrĩrĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ rĩrĩa njĩni cici ithatũ rĩrĩa nyoka yahenĩrĩirie Hawa nginya agĩtua itunda agĩtua mamwe ma matunda akĩamba akĩrĩa akĩigua na nĩ mega nĩgetha agĩthiĩ akĩhe Adamu nĩ wanyita koguo awambire agĩkoma nake wiki tondũ harerwo atĩrĩrĩ akĩamba agĩka atĩa akĩrĩa wiki nĩgetha aciatwarĩre hau mũrũme nĩgetha anengere Adamu ambire gũkoma nau
nigetha twarire Adamu basi tondu nyoka ndiarĩire yini nyoka yathitangagwo nĩ ũndũ wa kũhenereria na nyoka tio nĩ ũrĩa waingĩrĩte thĩinĩ wayo rĩu hau no tũrĩ Saitani endaga kũ make sure nyita wega Saitani endaga kũ make sure na system yothe ya Illuminati yendaga kũ make sure tũtirĩ watho-inĩ wa Ngai in any way yes nao andũ othe na mbũtũ yothe ya kuma mwena wa Ngai yendaga kũ make sure nĩ twacoka watho-inĩ wa Ngai nĩ maita maigana Mary niĩ haha ndiendaga gũka kũrĩa story nyenda tũkahũthĩra maandĩko yes wanyita yes mbũtũ bado yani Saitani hĩndĩ ĩrĩa yothe juhudi ciake ciothe nĩgetha tũme anabii mathara na kĩ na arimũ othe akoragwo akĩmatũma nĩgetha watho ndũgabuatwo o ũguo tu o toguo rĩu Saitani erehe aingĩra thĩinĩ wa nyoka nĩgetha watho ũrĩa wa kuga ndũkarĩe itunda kunwo yes na kwarĩkia kunwo ũguo Saitani nĩwe wakinyĩte Ngai haiya matigĩrĩire marĩire itunda akĩrĩ mũthitangani na nĩ ya complete mission yake ĩni koguo ũkĩanũrwo nĩ Ngai ũrakwanũra tondũ no ũkire kũrehe judgment ya kuga nĩ mwarĩ itunda nĩkĩ nĩ Ngai ũkire kũrehe ti Saitani koguo judgment nĩ yaũ nĩ ya Ngai koguo Ngai nĩ ũkaga kwambũra na kũhũra kũringana na system yake ĩrĩa system ĩyo yokire mũndũ agĩtwo Jesu koguo Jesu nĩ Ngai Ngai nĩguo kũhũraga hĩndĩ ĩrĩa wehia no rĩu Saitani atu thaici ũguo injiri tũhunjĩirio twĩragwo Saitani nĩwe tũhũraga mau nĩ maheni tũhũragwo nĩ mehia maitũ reke ngũcokie rĩu reke ngũgũre he handũ twatigĩire ngĩkwĩra wega atĩrĩrĩ nĩ tũgathiĩ na mbere hingũra rĩu rũgano rwa kĩrĩa rũgano rwa kada ĩno ĩgwĩtwo nĩ ndari 23 ũguo nĩ tũigagĩrĩra Saitani kĩgenyo ĩni tareke ngwĩra rĩu gathabu karĩa twĩkĩirwo gathabu kega nĩgetha andũ atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa Marriamu andũ mathome reke andũ mathome ndari 23 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 196 andũ ndenda andũ mathome ndari 23 nĩ ũhoro wĩgiĩ Marriamu nĩ atũmanĩirwo nĩ Baraki mũrũ wa Siforu akarume Israeli agĩtũmwo rita rĩa mbere agĩthiĩ kĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ ũke ndakũthaitha ũke ũkĩrĩ atĩa ũnumĩre kũndũ kũrĩa ũnumĩre Israeli tondũ nĩguo atĩa gwathiĩte atĩ Israeli mokire makĩamba hema harĩa kĩanda ũrĩa Baraki akĩmona akĩmenya andũ aya akĩrwo nĩ Midian andũ aya ũguo mona maomba hama hau ũguo we nĩwe gũthama menya ũrĩa macugurĩkĩre ndĩrenda ũthoma ndĩreka ũguo nĩgetha harakice macugurĩkĩre andũ aya akiuga nĩguo Marriamu acorire manyita nĩguo Baraki acorire agĩtamana Marriamu agĩthiĩ akĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrenda ũke ũnumĩre Israeli Marriamu akiuga atĩrĩrĩ rarai menya ũrĩa Ngai ekũnjĩra ũtukũ Ngai agĩkora Marriamu akĩmwĩra we andũ acio ndũgeke atĩa ndũgathiĩ kũmaruma Ngai ndendaga ũbuthi rĩrĩa Marriamu aiguire ũguo akĩmenya rĩu sawa agĩkĩra rũcinĩ akĩmera atĩrĩrĩ Ngai nĩ arangirire gwĩka atĩa gũthiĩ na inyuĩ agĩikaranga agĩcocerwo rĩu nĩ ũrĩa nĩainũka nĩ mainũka andũ arĩa matũmĩtwo agĩcĩrwo we ĩtĩcia andũ arĩa megũkũnina andũ arĩa ũguo mambaye mau nĩwe ũkũthamba Baraki akĩona aca reke ngatũme rĩu agĩtũmana ndũmĩrĩri ĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ onokorwo ekwenda nuthu ya ũtonga wakwa kĩrĩa gĩothe ekwenda nĩ ngũmũhe no kenumĩre tondũ rĩu akĩrorete kũhũrwo athire ona tika bakĩgaye nuthu akorwo na serikali ya nusu mukate handũ wa rĩrĩ handũ akĩũrĩrwo ciothe handũ akĩũrĩrwo ciothe akiuga magĩthiĩ erwo ũguo akiuga atĩ koma rarai njũrie Ngai Ngai akĩrakara nĩkĩ nĩakwĩrire ndũgathiĩ na rĩu ũrenda ndũmĩrĩri kwĩngĩ rĩu mwanjia kũgia rĩu nĩwanjia kũũmenyera ũrenda nĩ kũmũringĩria ũramũringĩria rĩu akũhe anja yaku akĩrwo gĩthiĩ no nĩakwĩrire ndũgathiĩ rĩu nĩacoka rita rĩake kũmũria thiĩ we akĩrwo gĩthiĩ na hau nĩho Ngai arakarĩire agĩtũma mũraika akĩrũgama njĩra-inĩ
nĩ ndwa gũcokerio rita rĩa kerĩ atĩ kana athiĩ rĩu agĩtũmwo atũmwo harĩa njĩra-inĩ etugo hau niho andũ moĩ rũgano atĩ bunda ĩkĩaria ndigiri ĩkĩaria thutha wa kũmĩhũra no mũraika ũyũ nĩacokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũgũthiĩ thutha wa ũrĩa rũgano rwathire akĩmwĩra rĩu nĩ ũgũthiĩ no kĩrĩa ũgwĩka ũrĩa ngũgwatha nĩguo ũgwĩka atĩa nĩguo ũgũthiĩ kuga na Marriamu agĩka atĩa na Marriamu agĩthiĩ na mbere na rũgendo akinya kũrĩa ũguo nĩ Isiraeli arathimire athondekire magongona maita maigana maita matatũ na atua gwĩka agathiĩ igongona ageka igongona agacina ndegwa nyingĩ agathĩnja kĩ atua gwĩka atĩ akamarathima agĩka atĩa akamarathima Baraki akĩrakara akĩmwĩra we ũkire kũrathima andũ aya kana ũkire kũmaruma ngũrĩhire wĩige atĩa akiuga mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai no ũngĩmũruma Isiraeli ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ndakũria atĩrĩrĩ matiarĩ na ganga kana orogi kana mbũgũ kana maitĩirwo kĩ atĩ kana indo ingĩ ithitũ ndĩrenda kĩndũ kĩu ũguo ũmũthĩ ayo andũ makĩoe maikarage nakĩo mone kana he mũndũ mũrĩ marogaga ndĩrenda andũ kĩndũ kĩu ũguo ũmũthĩ maikare nakĩo mone kana kwĩ mũndũ gũkorwo thibitarĩ gũtirĩ kĩndũ kĩu Isiraeli marĩ nakĩo no rĩu tũtirakĩenda nĩ twahũthĩrĩirwo wara nĩ anabii mathara kĩndũ kĩu tũkĩehererio koguo mũthĩ ũguo handũ Ngai atũhonie nĩ ndawa twethaga no nginya tũthiĩ thibitarĩ no nginya tũnyue ndawa ngĩthikĩrĩrie thutha wa Baraki gwĩka atĩ kũrĩkia na Marriamu nĩamũrire we tareke ngũhe kaũndũ tareke ngũtare andũ aya ti ũguo andũ aya ti ũguo mekaga andũ aya matikoragwo me marĩa hũthũ andũ aya ũguo nĩ ngũkuonia rĩu kengũria ũrĩa bekire rũgano rũkinyĩtio hau no tũngĩthiĩ kũguũrĩrio ndiũĩ kana nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ gũkororera nĩ cigana kũguũrĩrio kĩndũ ithatũ Ngai 14 kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ ũkuona atĩ Marriamu adema nĩ igĩrĩ 14 igĩrĩ 14 igĩrĩ 14 rauga atĩrĩrĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1394 igĩrĩ 14 rauga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ nĩ kũguũrĩrio no rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra ndĩna maũndũ ngũmũcukĩra matarĩ maingĩ nĩguo nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte ũrutani wa Marriamu ũrĩa warutire Baraki gũikia mahiga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage gũikia mahiga ũrĩa warutire mũhinga ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya 15 kauga atĩrĩrĩ noguo onawe wĩna andũ amwe magwatĩte ũrutani wa arĩa metagwo Anikolai o ũndũ ũmwe nĩguo rĩu rĩ ithuothe twĩ haha he Marriamu haha nĩho tũigĩtwo no nĩ atekire na Bible ndĩtarĩirie no harĩa ũguo mũico auga atĩ ũrutani wa Marriamu no harĩa ũguo Bible-inĩ ũguo ũrutani ũcio nĩ mweherie ũrĩa ekire harĩa thĩinĩ wa kĩrĩa tondũ ngĩthoma chapter 25 nĩ ũkuona rĩu maumĩrĩra morĩa gwathire thutha wa Marriamu kũrutana Marriamu ekire ũguo akĩra Baraki atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ngũkuonera tũkũmacorera na rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũcoro ũrĩa wothe tũingĩrĩtio nĩ anabii a mathara na thirikari ya maheni ũmũthĩ ũhũragwo tego nĩ kanitha ũgaborwo nĩ thirikari
nĩ imwe biũ ũhũragwo mũtego nĩ kanitha ũgaborwo nĩ thirikari. Rĩu rĩ twĩna thĩna na andũ makĩtarĩria ũhoro ũyũ mũndũ araigua we nĩyo ũronda kũra, no nĩ ngwenda andũ manyite wega. Marriamu erire atĩrĩrĩ Baraki, andũ aya ũguo tiguo mangĩkwo. Rĩu haha nĩ ũrĩa andũ a Ngai mangĩkwo, koguo andũ aya angĩ othe no marogeke, no andũ a Ngai matingĩrogeka. No nĩgetha ũmũingĩre nĩgetha ũmũingĩre ũrabatara kũgera njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũgereirwo. Ekire ũguo akĩra Baraki atĩrĩrĩ, tacaria hiki. Mũndũ ũgwĩtwo Marriamu akĩra Baraki caria hiki magerie kwa Isiraeli. Andũ acio na mũmahe indo iria Ngai wao agirĩtie mũmahe marĩ. Nĩ makũheo atĩa? Ta rĩu kwa mũhiano atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ ũkore kanyama gathĩe no ũmenye nĩ kandũ? Tũngĩmenya tuge kandĩkwo beef, we ndũkuga nĩ ka ng'ombe. No wonire rũa no ndũngĩmenya kana mũtwe kana ĩcurĩtio hau nĩ ũkuona nĩ ya andũ, mũndũ nĩ ũkũmenya ng'ima. No ũngĩkora gapici gapici kaigana thimũ ndũngĩmenya nĩ kandũ, ndũngĩmenya tondũ ciothe nĩ ikĩhanaine. Rĩu rĩ na hau nĩho ithuothe koguo ũrĩa kĩndũ ũtoĩ kwanza nĩko ngũrie tũtirĩ na option tiga ya kwĩhia, tiga twĩhie tũtwĩhanie ndagĩka kila handũ nĩ mehia manyita. Rĩu rĩ nĩ kũingĩrĩrio wara magĩkorwo nĩ mararĩ indo iria njũru ngirie nĩ Ngai na makĩheo ahiki. Isiraeli nao makĩrũga kũrĩ ahiki acio makĩnjũkĩra kũnyitĩra wake. Nĩ mũthenya ũcio matarĩ arume makuire andũ aigana? Makuire 24. Hĩndĩ ĩyo Marriamu nĩ ainũkire. Ndarumanĩte? Nĩ ainũkire. Ũguo ona atarumanĩte no gwakuirwo. Ngai nĩendaga andũ acio. Koguo andũ aya marĩo nĩkĩ? Nĩ kĩrumi. Nĩ gũthiĩ mũgarũ na kĩrĩra. Nĩ gũthiĩ mũgarũ na kĩrĩra. Nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ, ũngĩikara na kiugo kĩa Ngai ndũngĩrogeka. Na Ngai abũcagwo nĩ hinya wake gũkwenda. Yes. Tondũ already wĩna kiugo gĩake. Tondũ na kiugo nĩ akĩendete. Yes. Koguo haha ti request woi Ngai nyenda. We nĩ ũkoraga nĩ akwendete. So long as kiugo gĩake gĩthĩinĩ waku. Gĩthĩinĩ. Tihe kando. Thĩinĩ. Rĩu kĩrĩa mekĩte Isiraeli marĩ na kĩrĩra na nĩkĩo matararumwo. No rĩrĩ Marriamu nĩ ona kacĩra ka kũmeheria kĩrĩra-inĩ. Atĩ kũmeheria kĩrĩra-inĩ kweheria ũguo ũtugutanĩtio nĩ Ngai ona ndĩrabatara request hĩndĩ ĩyo atĩ marume kũrutwo kĩrĩra-inĩ. Rĩu nĩ Ngai ũgũkũhũra. Noguo nĩguo twĩkĩte, tũrutĩtwo kĩrĩra-inĩ na njĩra ĩno kũringana na thimũ nyamũkĩrĩte ũguo kuma kũrĩ ahunjia tofauti marauga nĩ ndĩrahũra Jesu. Nĩ kĩrĩu ti ndĩrahũra Jesu, nĩma nĩ ndĩrahũra Jesu mũkora, no ndirahũra mũrũ wa Ngai. Ũrahũra Jesu mũkora, ndũrahũra Jesu mũrũ wa Ngai. Aca. Na nĩ njugaga na nĩ njokagĩra ngauga atĩrĩrĩ, njĩra ya muoyo nĩ atĩrĩrĩ, Johana 17 mũhari wa 3 nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Jesu he kana ndarĩ ho? Ndarĩ ho. Yeho. Nanyita. Ngathoma mabuku maingĩ he mũndũ wanjĩrĩte rĩrĩa yothe twanjirie gũthoma haha reke ngwĩre. Rĩrĩa twanjirie gwĩka atĩa? Gũthoma haha. Tũngĩcokia video icio thutha ũguo. Ũira ibuku rĩrĩa thomete mũno nĩ ibuku rĩa Johana. Nĩ Johana. Nĩ Johana wa Injili. Nĩ Johana wa Injili. Rĩu nĩ thomete mu? Ndika nĩ kũrĩgua atĩ ndarĩkia. Twarĩkia kwaria ũguo itarĩ gwĩtĩte. No nginya twarie ũhoro wa Johana. No he mũndũ augire atĩrĩrĩ, na nĩkĩo itendete mabuku ma Jesu. Nĩkĩo. Ndarigwo atĩrĩrĩ athiĩ
Ucio ikaja ndari gwatiriri aya. O ni athikiririe kweli. Nĩ tondũ wa kũgweta Johana mũno na kũthoma. Aca. Tondũ nĩ Saitani ũhingũrĩte ritho rĩa gatatũ. Na nĩkĩo indiendete mabuku ma Jesu. Na rĩmwe ibuku rĩa Johana karĩ rĩao. Iti Jesu ũraria. Ndũkaruge ati mũndũ ũcio nĩ tũrato mũndũ ũcio araheana information kando. Nĩ nĩkĩo ngwĩrire mĩarĩrio ya mũndũ nĩ ĩtũmaga amenyeke ona ũyũ wake harĩa ũkinyĩ. Tondũ ngwĩrire ndakwĩra wega atĩrĩrĩ na mũndũ enda gũcokera video hena video ya mbere. Yes. Ĩna ta mĩeri ta ĩrĩ. Yes. Mũndũ angĩthiĩ kahora video icio kĩndũ ta video ta 5-6. Okay. Ndakwĩra atĩrĩrĩ anjĩra nĩ ibuku rĩkũ thomete mũno. Angĩkorwo ti Johana njũrie. Johana. Nĩ Johana rĩngũrika. Jesu akĩaria. Na ya mbere agatwathomire Johana 17. Ya mbere biũ. 17 ithatũ ĩyo. Ithatũ. Ĩni. Tũgĩthoma Johana o ĩyo 17. O ĩyo. Tũgĩthoma Johana ĩyo 17 20. Basi iria tũthomete nyingĩ mũno nĩ cia Johana. No mũndũ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo itathomaga mabuku mangĩ. Tondũ Jesu ndĩrahũra. Tondũ mabuku ngwĩciria mabuku ma Jesu wake rĩmwe ti Johana. Ngwĩciria we ndataraga Johana handũ. Ngwĩciria Jesu wake andĩkĩte mabuku kwĩ mabuku-inĩ me mabuku-inĩ mangĩ. Tondũ niĩ njũĩ gospel books Matthew, Mark, Luke, John. Reke ngwĩre kiugo kĩa Ngai na ngiuga wega na andũ manyite wega tũhĩngĩcĩtwo tondũ tũtiĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ. Na ngiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria andũ na nĩkĩo ũrona kwĩna mbara. Mbara ĩno rauma atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩũria andũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩĩ megũkwĩra nĩ Bible. Very true. Manyita andũ othe moĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Bible. Koguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Bible oĩ Mũithĩramu hatirĩ ũndũ ona mwabuataga wa Ngai. Nĩ kũrorĩte. Atĩ gũtirĩ ona kĩ abuataga. No ndaũria atĩrĩrĩ. Ngũria atĩrĩrĩ. Harĩa thĩinĩ wa andũ anja mũtumia mũkristo na Mũithĩramu nĩ ũrĩkũ wĩkĩra wega. Ũrĩa watho ugĩte. Mũithĩramu nĩ ũmwĩriragĩria. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ehumbĩte tu. Na rĩu no atĩ ũcio rĩu nĩ Saitani. Nĩ tondũ andũ matiĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndarĩria andũ ihinda inene mũno ngamera kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe no gĩũkaga gĩkinyĩra mũndũ gĩkinya na njĩra igĩrĩ. Nĩ kĩmwe no gĩkinya na njĩra cigana? Igĩrĩ. Kiugo kĩa direct na kĩa indirect. Hau nĩho andũ mahĩngĩicĩirwo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ngĩra andũ atĩrĩrĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa Isaya nĩ kĩndũ 14. Wanyita. Tũgĩthoma tũkĩona atĩrĩrĩ 8 na hau 19. Tũgĩthoma tũkĩona atĩrĩrĩ ũndũ ũkĩrukanĩte na watho wa Ngai na ũira wake ti wa Ngai. Na nĩ maũndũ maigana? Nĩ maũndũ merĩ. Maũndũ macio merĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ watho na ũhoro wĩgiĩ ũrathi. Na ũrathi nĩguo ũkoragwo kuĩte nginya injiri ya Jesu. Tondũ ũrathi nĩguo ugĩte Jesu nĩ agoka na nĩ agĩũkire. Koguo indo icio ciothe nĩ ũrathi. Rĩu he mũndũ ũranyandĩkire hau guo atĩ True Light TV arauga atĩrĩrĩ nĩ maheni ndũngĩhota kũmenya ma atĩ ũngĩbuata watho yani ũngĩthoma ũhoro wĩgiĩ watho ũthome ũhoro wĩgiĩ gospel anyita na ũthome ũhoro wĩgiĩ ũrathi ndũngĩmenya ma. Na tũkĩrĩ na maandĩko gũkũ atĩ ndũigua atĩrĩrĩ indo cigana ũngĩthoma ũhoro wĩgiĩ watho uthome ũhoro wĩgiĩ ũrathi na uthome ũhoro wĩgiĩ gospel ya Jesu ndũngĩmenya ma. Utamenyete atĩ utathomete ũrĩa atũmwo maugire. Njũria atĩrĩrĩ atũmwo marĩ marehe injiri yao kana mendereithie rĩa Jesu atiga marĩ mendereithie. No rĩu hau kamũiru rĩu ũkoratuĩka atĩ rĩu tũtirĩ tũramenya ma ngina ndĩgana wanyita atĩ ngina ng'ani oke na manũ manĩ Jesu. Nĩ Jesu obvious. Na maĩ Jesu Jesu nĩ okire nĩ erethera ndũĩ mathia. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gospel ndũĩ ma. Teke nguonia thĩna harĩa ũrokĩra. Nĩ kora tũthome Bible. Thĩinĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa Johana kwanja kitabu thome 8 31-32. Johana 8. Ndarwo tũtithomaga. Johana. Namba cia magũrũ nĩ 12:16. 8 kĩ?
32 31 na 32 31 na 32 rauga atiriri tondu ucio Jesu akira Ayahudi aria mamwitikitie atiri inyuĩ mwatura o mwitikitie matura inyuĩ mwatura mwitikitie uge wakwa muri arutwo akwa kona na nĩ mũkamenya uria nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ nĩguo koguo ũngĩtũra ũrũmĩtie ũrutani wa Jesu nĩ wamenya kĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma naguo gũkũre ũkombo-inĩ na anyandĩkire kiuga atĩ ũngĩbuata gospel nĩ ũhoro wa Jesu ũngĩbuata gospel tondũ ũngĩmenya ma ucio na gathĩna ena gathĩna ekegũnia rĩu hathĩna nduti tũranyitana atĩ bara ya andũ akwa na andũ aya ĩrauma ku kwa mũhiano abe tũtirĩ tũraria atĩ hasaru nĩkĩ gĩthiĩ yani ũngĩmenya atĩ yani tũtirĩ tũrarĩkia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ rĩu aya mahũthĩraga kĩ na mahũthĩra amu nĩ njeretheire kauga atĩrĩrĩ andũ othe mission yothe ya mwena wa Dubai nĩ kuuga watho ndũgabuatwo na mwena mission yothe ri nĩ watho buatwo make sure watho nĩ weka atĩa nĩ wabuatwo ndathikĩrĩria ndenda ũthome maandĩko maigana merĩ thoma mathayo ngoni rĩu harĩa thĩna ũrokĩra one rĩu mbara nĩkĩ ndĩratinda rũkĩrwo auga kĩ korwo mũndũ anjĩre na rĩngĩenda mwĩroreria athome athikĩrie rĩandĩko rĩrĩ mathayo nĩ gwenda thome 27 mathayo 27 namba cia magũrũ-inĩ wanjia ithatũ 38 mathayo kĩ 27 yanjia ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire ona atĩ nĩ atuĩrĩirwo ituĩro rĩũru akĩhera agĩcokeria athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri mbia icio cia betha 30 akiuga atĩrĩ nĩ njĩhĩtie nĩ gũkorwo nĩ ndĩraneanire thakame ĩrĩa ĩtarĩ ona kaũru nao magĩcokia makĩmũria atĩrĩ kaĩ ũcio akĩrĩ atĩa akĩrĩ ũhoro witũ ũhoro witũ yes ũhoro witũ menya arĩ we ũrĩa ũgwĩka nake agĩikania mbia icio thĩ kũu hekarũ thĩinĩ agĩthiĩ akĩĩita thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu ũguo tũrona atĩ Judasi thutha wa kwendia Jesu athire gũtwara mbia akiuga rĩu nĩ kĩ mbia ici tondũ ndĩramenyire atĩrĩrĩ nĩ ndĩrendirie thakame ĩtarĩ ihĩtia nĩ ngunyanĩire eririre ĩka ũguo kĩrori thio ũhoro ũcio akĩnyuguta mbia icio agĩthiĩ akĩĩita ũngĩthiĩ na mbere ũkona atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ moire mbia icio magĩthiĩ makĩgũra gĩthaka ndikana wanyita magĩthiĩ makĩgũra gĩthaka kĩa ũrĩa atĩ kĩoya ngĩmũkua mwaki nyũngũ gĩgĩtuĩka gĩa gũthikaga ageni nĩ magũrire ũnyite wega nĩ magũrire gĩthaka athĩnjĩri Ngai na mbia irĩkũ icio cia kwenderia Judasi ikenguni rĩu thĩna harĩa ũrathiĩ na mbere ta hungura act nĩ atũmwo ngoni rĩrĩ nĩkĩ comment icio nĩkĩo iroka kaũndũ keho ũguo act ĩmwe nĩ hakanĩtie Johana Johana ĩgathiĩ mbere Johana mbaya Johana ĩmwe thoma ĩmwe rĩuga atĩrĩrĩ ĩmwe matukũ macio rĩ 15 ĩmwe 15 rĩuga atĩrĩrĩ na matukũ macio rĩ Petro akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ no ũraria nĩ Petro thiĩ na mbere na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120 akiuga atĩrĩ ariũ a awa kwarĩ na bata maandĩko mahingio
o harĩa Roho Mũtheru aheanire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesu. Amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Njũria atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa Judasi igana? Twaria ũhoro wa Judasi ũmwe. Na nĩona ikuũ icio nĩ tofauti? Ĩĩ. Kando nona nyita wega Petero akĩerethera aroiga Judasi nĩwe wagũrire gĩthaka na mbia irĩkũ icio katuoiga nona harĩ hakĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai magũrire na aikia mbia icio nyugu toguo athire akĩita no ũyũ Petero auga atĩrĩrĩ athire akĩgũra gĩthaka na mbia icio gĩthaka-inĩ kiuga akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda bara makiuma. Rĩu confusion irokĩra statement ici igĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre nĩ amena raiti nĩ athĩnjĩri Ngai kana nĩ Judasi? Ti ũguo ũrĩa nĩ Mathayo wandĩka no nĩ Petero othe nĩ arutwo a Jesu. Story ĩno rĩu no ũmĩũĩ? No marĩ ho kana story ĩno ti tofauti? Ĩkĩrĩ tofauti nene mũno. Haha kĩrĩ Judasi mwenyewe wegũrĩra gĩthaka kũringana na Petero. Kũringana na no ũrĩa aikanirie mbia cikĩo nĩ athĩnjĩri athiĩ eita ona gĩthaka gĩkĩgũrwo ndoĩ tondũ aikia mbia athĩnjĩri nĩguo macokire gũikara makiuga atĩrĩrĩ mbia ici twaturanĩra na mũhothi nĩ ikũrehe thĩna tũthiĩ tũgũre gĩthaka gĩa gũthikaga ageni arĩa makuira gwitũ magĩthiĩ makĩgũra gĩthaka. Koguo makĩgũra gĩthaka Judasi nĩ eitĩte na rĩu gĩthaka gĩkĩ ũguo atĩ ningĩ nĩ Judasi wagũrire agĩthiĩ akĩite kũu gĩthaka-inĩ kiuga kĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda. Rĩu haha thĩa hau na mũndũ twakĩrigwo nĩ atĩa andũ acio akĩrĩ atũmwe na marĩ mabĩte menya andũ acio othe nĩ arata Judasi. Ndakwĩria atĩrĩrĩ nĩgetha tũmenye ũhoro wa Jesu he mũndũ wanjũria atĩ tũgĩire kũria atũmwo. Rĩu mũthuri ũyũ arenda kuga atĩrĩrĩ tũtiagire kũria nabii ũrĩa onjeraga tũtiagire kũria nabii tũgire kũria atũmwo ake. Rĩu atũmwo ake ta morie rĩu nĩ waya rĩu nĩ waya tũkũria Ngai arĩtie na kanua ka nabii tondũ Ngai no arĩtie na kanua ka nabii kana tũkũria arutwo aya matanyithie rĩu nĩ maranyitha twĩ hamwe rĩu tũtirĩ hamwe. Rĩu we ũkĩina rwĩmbo uinaga atĩ agĩthiĩ akĩita na angĩ akiuga atĩ no Ngai nĩ atĩ akĩgũra gĩthaka akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda. Rĩu haca mũrarĩria ũhoro wa Judasi ũrĩkũ? Ũrarĩria ũhoro wa Judasi ũrĩkũ? Kakwa nĩ Judasi arĩa macikonyithanĩire Mwathani tũkuga no na Jesu nĩ kana wethe no ũkiugire Jesu nĩ tondũ arĩa makunyanĩirwo nĩ ndiũka nĩwona kaũndũ kau tondũ nĩho ndĩrahũrĩrwo ngiuka kuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩroka atĩrĩrĩ no ũramenya rĩu niĩ ndĩ na anja ya gũteithũra na andũ aya tũmenye nĩ wahĩtia. We wĩna anja? Hau nĩho ndĩrahũrĩrwo atĩ ko ũtegĩtie Bible na nyita rĩu thĩna rĩu atĩrĩrĩ cierĩ nĩ ma rĩu cierĩ cingĩkorwo atĩ nĩ ma nĩ agũire kana aitire agĩcoka agĩthiĩ kana athire agĩtũrĩka nda agĩcoka agĩthiĩ akĩĩiba. Bibilia ĩrakehereria rĩu ũguo andũ moigaga tondũ atĩrĩrĩ they believe this as the word of God kũgũrũ tarĩ Ngai wandĩkĩte ĩno ti Ngai wandĩkĩte. Na ingĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa me haha kiugo kĩa Ngai nĩ indo cigana? Watho na ũrathi na noguo injiri. Injiri noyo ũrathi kũringana na mujibu wa kũguũrĩrio anyita ũira wa Jesu noguo ũhoro ũrathi anyita kũu kiugo kĩa Ngai nĩ maũndũ maigana merĩ watho na injiri maũndũ maigana ũkĩra kũmenya ũguo ũgwĩtukanĩrwo tondũ thaa ici ũguo mũndũ ya kĩndũ gĩothe akĩmeragia wothe akĩmera eke kwa mũhiano ngũria atĩrĩrĩ
Ibrahimu ahirwo covenant ĩrĩkũ nĩ Ngai? Ibrahimu yathi akarue ya kũrua akĩrwo watho ũyũ nĩ wa tene na tene nĩ yathirire ndĩrĩ yathira. Nĩ ũngĩkora mũndũ arauga ũngĩkora mũndũ arahunjia gũtikaruo wenda tene na tene-inĩ nĩ kuga atĩa ũyũ no arue kũ? Ndakĩregana na rĩu atĩrĩ ngoja atĩrĩrĩ rĩu nĩ Ibrahimu tũkweheria na Ngai kana ũyũ omene Ngai we ta imagine atĩrĩrĩ Ngai aikũrũkire na maathani ahunjia nĩ matige gũtũkua ũguo nĩ matige gũtũkua wana. Ngai aikũrũkire na maathani akĩandĩka na kĩara gĩake akĩmarehe ritirarĩ mũndũ ũngĩ akĩguũrĩrio nĩ mathira. Ta imagine we nĩ Ngai agĩthire gũka we mwenyewe auge oguo kĩte kũmarehe noguo abatie gũka kuga nĩ mathira. Agĩũka rita rĩa mbere rĩmwe nĩ gũka rĩa kerĩ agĩrĩirwo gũka kuga nĩ mathira. Nanyita Ngai we mwenyewe oke o toguo kĩte kũmarehe agĩrĩirwo ũke rita rĩa kerĩ agĩtwerethagĩra hau atwĩrĩte tene na tene kaĩ tene na tene karĩ kuga atĩ agĩtũcokagĩria ciũria iria tũkũmũria tene na tene nĩ kuga atĩa. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ũguo Ngai akĩrehe maathani ritirarĩ agĩcuka Ngai we mwenyewe ti gũtũmana agĩũka agĩcuka kuma igũrũ akĩrehe maathani agĩũka gwĩ Ibrahimu akĩmwĩra ũrue na akĩmuonia kũrua atĩa. Nĩ Ngai wonanirie ũrĩa ngũrĩ ekwĩyũnũra gĩkonde na nũre ciana cia arũme iria ciothe ti atumia ti andũ anja ciana cia arũme. No rĩu atĩrĩrĩ nĩ hakinya atĩ he mũndũ waguũrĩrio rĩu Ngai arauga gũtikaruo rĩu tũgwĩka atĩa ma? Tũgũtigana na mũndũ ũcio ũrauga tũbuate Ngai. Rĩu andũ mendaga maprefayaga mũndũ tũtige na hau nĩ tũrĩkinya twambe tũcoke haha ũguo tũcoke haha nĩgetha andũ matigatigwo me pending. Haha nĩ tuona maandĩko maigana he Peter aroiga ũyũ nake akauga atĩa nake Mathayo akauga ũũ rĩu atĩa rĩu rĩ twenda tũmenya atĩrĩrĩ ngũrie ndĩna kĩhonia atĩ tũgwĩka atĩa tũmenye rĩu nĩ Mathayo kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro. Ta tũcoke rĩrĩ tũcoke ũrathi ũgĩte atĩa na menye ũhoro ũyũ Matthew, Mark, Luke, John gũthiĩ na mbere ũguo ũhoro ũyũ wĩ mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu kenjuge ũguo ta mbutha. Tathoma ĩyo Mathayo bado tathoma kenda Mathayo 27 11:39 namba cia magũrũ-inĩ. Tathoma kenda rauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo ciugo iria cia mũnabii Jeremia ciahingirio iria oigire nao nĩ moire mbia iria 30 o iria mũndũ ũcio oimire cio owe watuĩrĩirwo thogora nĩ andũ amwe a ciana cia Isiraeli. Rĩu thĩna rĩu nginya ũrĩa ũrakuoti nĩgetha igĩrĩre atĩ Jeremia ti Jeremia augĩte. Nyita rĩngĩ thĩna ti Jeremia augĩte ti Jeremia warathĩte nĩ Zakaria. Zakaria 11. Rĩu nĩguo ndakora no tũribaire no ũrathi tũmenye nũ tũgĩcoka he ũrathi nĩ Ngai woigĩte tũgĩcoka ũrathi-inĩ nĩ gũtũhe direction tũmenye tũgũchunja ũ tondũ haha rĩu no hokire mũchunjo tondũ rĩu kĩama kĩrĩ kĩmwe rĩu tũthiĩ nomination rĩu ngĩgweta hau nomination hau nĩho tũrahĩtanĩria na andũ tondũ atĩrĩrĩ marendania apply ciugo ici igĩrĩ atĩ njĩtĩkie rĩu tetĩkia haha agũire agĩatũkana nda na akĩgũra gĩthaka nĩwe wagũrire na mũthĩnjĩri wagũrire nakuo kũrĩa kũngĩ naguo mwena kana Judas yarĩ mũthĩnjĩri bado ũrĩa waiki kana aikia mbia ũguo agĩthimwo na ũrĩa ũngĩ mũthĩnjĩri agĩcioya agĩthiĩ akĩgũra gĩthaka. Aca
nigetha cikingirane cierĩ wauga ũguo ũkerwo nĩ ũtarĩ na roho atĩ nĩ ndũrĩ na roho wa gũtaũkwo nĩma nĩ ndũrĩ roho wa gũtaũkwo maugaga ndũkorwo na roho wa gũtaũkwo nĩ ndũrĩ na roho rĩu haha harĩ ta njĩra haha nĩ tũgwĩka atĩa rĩu no ũnjĩrire tondũ na nĩ ndatukanĩrwo gĩthiki tũthiĩ na mbere Zakaria 11 Zakaria namba cia magũrũ nĩ kĩ nĩ 1095 1095 cigana kota thoma 12 11 rauga atĩrĩrĩ 11 kirauga atĩrĩ niĩ na niĩ ngĩciria atĩrĩ mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ wega rĩ kĩhei mũcara wao wakwa kĩhei mũcara wakwa na kũngĩkorwo atĩ ũguo na kũngĩkorwo ũguo na kũngĩkorwo tiguo mũgĩtige tondũ ũcio magĩthimĩra mbia 30 ituĩke mũcara wao 13 ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ cikĩrie mũmbi yes anga ici nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩega mangereire gĩa thogora theri 30 yes niĩ na niĩ ngĩcoka ngĩoya mbia icio 30 ngĩcikĩria mũmbi o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ nĩguo no nĩguo rĩu nĩ mũndũ wa gatatũ ũyũ nĩ ũrĩa warathĩte koguo ũyũ araprove mathayo nĩ ũramenya ũrĩa aroiga tondũ ũyũ nĩ ũrathi ũyũ arathĩte mĩaka mĩingĩ gũtanahanĩka mĩaka magana yes na nĩ augire cikĩrie kĩ koguo ũndũ ũrĩa ekire oire mbia icio akĩnyuguta kũ yes hekarũ-inĩ koguo atĩrĩrĩ ngĩũka gũthoma haha ũguo he mũndũ ũrenda ngĩũka gũthoma haha mathayo he mũndũ arakũria atĩrĩrĩ aca thoma ati kũringana harĩa arĩagĩra very true nona niĩ kĩrĩa ndeka ndateithũrwo na andũ ũyũ na kĩ na kũriba kuma kũnene nĩherwo atĩrĩrĩ nĩ akendia 30 na thendi icio cigĩikio kũ cikĩnyugutwo hekarũ-inĩ no ũrauga nĩ cianyugutirwo hekarũ-inĩ nĩ mathayo koguo mathayo nĩwe wa support nĩ ũrathi ũguo Judasi mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Petero ngwĩciria Petero nĩ ũndũ wa nginya ũru ũyũ wake wa kũmũrengana na Ngai ndonaga ona Judasi nĩ atũrĩkata onire maũndũ make ĩni rĩu ndauga ũguo nĩ ngũtuĩka ndirĩ na roho na ndiranyi no ndaribaga kũu gakũne ndaribaga kũnene nĩgetha tũmenye who is yes rĩu ũndũ ũcio no twĩke ũguo maũndũ ta 50 yes ha Bible-inĩ ĩno hau nĩho thĩna ũrokĩra na rĩu atĩrĩrĩ angĩkorwo tuge atĩrĩrĩ Jesu arakwĩra ũndũ mũna kwa mũhiano nguhe mũhiano andũ marakare thomera mathayo 23 mathayo 23 rauga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrenda kũhe mũhiano ũguo tũthiĩ na mbere hau nĩ tũrĩkinya 23 kenda rauga atĩrĩrĩ ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu mũrĩ a ithe ũmwe thoma wega ningĩ 23 kenda mathayo ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu o ũrĩa wĩ igũrũ ningĩ thĩna thĩinĩ wa ũhoro mwana waku ena right ya gwĩta baba tondũ nĩwe mũciarĩte no thĩinĩ wa ũhoro gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtwo baba tiga Ngai koguo andũ arĩa othe metagwo dad na baba
thĩinĩ wĩgiĩ kĩgongona ĩno nĩ mĩkorano nĩ macaitani nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai. Okorwo nĩ wĩtagwo dad kanitha-inĩ ũmenye nĩ Ngai ũrathirĩkia nawe nĩ caitani ũrarutĩra wĩra kanitha-inĩ. Nĩ ndoiga nĩ maandĩko thĩno mũtikane nĩ ũraria ũhoro wa ciugo ici. Niĩ ndauga ũguo ngwĩrwo nĩ ndĩrabinga Jesu na ũrĩa ũreka ũguo nĩ ũrabinga Jesu. Yani ũrĩa ũretana baba we nĩ ũrabinga Jesu. No niĩ ndĩrauga ndũgetane baba nĩ ndĩrabinga ũ Jesu, nĩ ndĩratuĩka ndĩrabinga Jesu. Rĩu thĩinĩ wa ũhoro baba nĩ Ngai. Very true. Thĩinĩ wa ũhoro baba nĩ Ngai. Baba nĩ Ngai. Rĩu hena thĩna ũmwe ta thomera thĩinĩ wa Korintho 4. Korintho 4. Korintho 4. Korintho 4. Agocia Korintho 1. Namiona Korintho wa mbere 4. Wa mbere 4. Number 1296. 1296. Nĩ njega. Thoma 10 na kĩrĩa? 10 na tathomera 14 na 15. Ndagwa atiriri ndikwandĩka maũndũ macio ngenda kũmũconora tiga ndĩmũtare ota mũrĩ ciana cia kwa iria nyenda mũno nĩ ũndũ rĩ nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩ korwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 ta 10,000 akũmũtwara mũkinye harĩ Kristo maitherĩ mũtirĩ namo maingĩ thĩinĩ wa ũhoro koguo nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũhoro wa gũgũtwara mũkinye harĩ Kristo yani mũtirĩ na maithe maingĩ amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atĩrĩrĩ ũyũ nĩ arauga etwo ũyũ nĩ aratuĩka baba ũyũ nĩ baba we ndũthome wega 15 ĩyo 15 nauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 akũmũtwara mũkinye harĩ Kristo maitherĩ mũtirĩ namo maingĩ amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩ na mbere. Nĩ ũguo kinya hau. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩa? We nĩ baba. Aca. Ĩka itaranyita ibuku rĩrĩ we. Nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 akũmũtwara mũkinye harĩ Kristo maitherĩ mũtirĩ na maingĩ amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. Koguo nĩ arauga etwo baba. Ĩni nĩ aroiga kana ndaroiga? Nĩ aroiga akiuga amurĩ niĩ nĩ niĩ ithe wanyu thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa gũciara kana thĩinĩ wa ũhoro? Thĩinĩ wa ũhoro. Jesu akugĩte atĩa? Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Jesu akugĩte atĩa? Jesu akugĩte atĩa ta ndirikania? Mathayo 23. Mathayo 23. Mathayo 23 ona ĩno cigana? 9. Rauga atĩrĩrĩ ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu o ũrĩa wĩ igũrũ. Thiĩ na mbere. Nĩguo thĩno kũratuĩka ndũkanete kũringana na Jesu mũndũ ona ũmwe. Na rĩu nĩ ũngĩoka uga twĩtane wĩke atĩa? Nĩ tũraregana na watho tondũ baba nĩwe Ngai nowe baba. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thĩinĩ wa Kristo baba twĩna ũyũ ũmwe Ngai. Nĩ mũndũ angiuga thĩinĩ wa Jesu kanitha-inĩ kwĩna baba kana gũtirĩ? Nĩ maretwo baba kana matiretwo? Nĩ maretwo. Mũnene wa Katholiki etagwo atĩa? Popu.
baba mutheru baba mutheru kwanja ni baba na ni mutheru baba mutheru ni Ngai ko mamwitaga Ngai yes wanyita mamwitaga u Ngai mamwitaga Ngai ona andu aria othe maretwo guku dad uramwita dad ni ndu wa kanitha koguo mundu ucio bado no kuga yani ni urathekerera uria ugaga baba mutheru nawe gitumi gia wite mundu dad mwe kanitha-ini ni ukorwo ni uhoro wigie kigongona koguo no ndu muna kuga baba mutheru ni haria utararikia mwe hakirathi kiriku mwe kirathi kimwe koguo ndauga atiriri andu aria othe metagwo baba mutheru tukuruturura kahora andu othe metagwo dad kigongona-ini ino yothe ni mikora ndenda kurutia ndirarutia thi uu ati tondu andu moye atiriri mundu uria wikaga uu niwe wa Illuminati no atingi no eni nanyita eni riu ri andu moye uguo ni ona matiu kuga ugikoo ni kuga atia hande ndiri ino niyo great sign ya Illuminati no niguo ahuragirwo tharuti ni uria nene uguo ino niyo nene arama ya Baphomet niyo nene mwenyewe Baphomet mwenyewe riu andu matiu ni kikiu ona aria mekaga uguo meragwo ikai uguo full stop no ti ati mutinde mukiretherwo na matiu ni kikiu aja tondu kwa saitani gufundithagio faith without question witikio utari na ciuria ndikio roria wiki athia ndungicokerio ucoke urituruga rimwe uthii ukaumbure riu andu ni moya atiriri kwa saitani gwikagwo no matiu niki hau wega ni tuguka tutaririe na riu ndauga atiriri ndaugire nie njukite na mwena wa direct ti wa indirect direct ni kuga atiriri ni ngwerethera A to Z uhoro wigie Illuminati na ndauga atiriri first step ungiuga mundu uretwo baba kigongona-ini ni uru ucio ni muito na riu atiriri ngoria atiriri maandiko maya twina maandiko meri he maandiko moiga atiriri mutigetane baba na he maandiko rauga njitai baba tugwika atia rihana na riria ria Mathayo na Petro uhoro kuni Judas ndako go topic iyo muthi na ndauga go nigetha riri tondu handu murara riu atiriri niki kiratuma ati we ndaru ekagwire riu ngiorio uguo riu kwira witikie Bible kana gwitikie kiugo kia Ngai gwitikia kiugo kia Ngai no riu mundu arenda witikie he mundu ngina utanyitire akiandika kana tuge era ikiritwo ni thiini wa Muroma era yo ndirendekana njitikie uguo hana era yo na nikia hinya okorwo ndigwika uguo ndiraerewa nie niguo na ndi na roho aru atiriri mundu angiuga atiriri ndiko riri roiga ndiratuika baba njitagai baba na ino rauga ndukanjite mutikanetane baba riu tugwika atia na ha ni thiini wa uhoro ndu matikanyite uru tutigwitwo baba tondu na tuciarite nie ndirauga thi ndauga uhoro thiini wiki uhoro wigie uhoro mundu ndagetwo baba thiini wa Kristo Jesu kenjugi uguo Bible roiga mundu ndakanetwo ki baba ndakanetwo baba na wona mundu wothe uretwo baba o ni Illuminati na ni mora na akagera murango wa thutha na ni mukora na hau niho tukinyite riu ni tuguthii na mbere tukirethagira andu mathie makimenyaga wega reke gwe undu umwe andu niguo kinyire handu reke tuthome tu thomera Judasi na ibuku ri hare uguo hakuhi muico Judasi riri Judasi ni ajeithatu irauga atiriri endwa akwa hindi iria ndirerutanĩirie nakĩo gĩothe kũmwandĩkĩra kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa
Yirwo matigeirwo andu aria amure o ihinda rimwe ria kuigana hindi ciothe. Tejambe nguria atiriri tareke nguri haha nguria atiriri he horo warehirwo na he horo waguuriirio nyita wega he horo wa gutigirwo na he horo waguuriirio riu nguria atiriri he mundu Ngai okite akiuga turuage no he mundu waguuriirio tutikaruage Juda arauga atiriri turumagirire tuture tunyitirire uyu twatigeirwo kithi uria twaguuriirio uria twekire atia uria twatigeirwo gutigirwo ni kuga atiriri ndinathi haria ndaguikiria ndauma nawe ndagutigira direct twi nawe ngunugo gutige ni kindu gutigire ta thimu ino gutigire no ti ndumena hau uguo ati gutumire ni twi nawe haha gutigire thie kunugo gutigirwo na riu tathi na mbere na riandiko riu uguo tondu ni namba 4 verse 4 tondu ni kuri verse 4 rauga atiriri tondu ni kuri andu amwe me to nyereirie thirito-ini yanyu na hitho aria mathiriirio o tene magatwirwo ituiro riri ngugweta na ni andu tigagĩra Ngai makigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni na magakana uria wi munene na mwathani witu oe wiki na niwe Kristo Jesu. Koguo atiriri Judas akiandika hena andu already mari thiini wao he andu meingiritie na hitho aria magaruraga tha cia Ngai cituike urathoni ni kuga ati ni kuga atiriri ni kiugo to wanjirite atiriri Jesu ni ahuthagirwo kauga atiriri ni ngwihia to tha cia Jesu ciho ku niguo kuhunjia tha cia Ngai tari urathoni yani urehia ati tondu Ngai ni muigua tha tondu ukuiguira tha uraga gwathika tondu Ngai ni ari tha nyingi kuru kuhunjia tha cia Ngai tari urathoni already hena andu maingirite thiini wanyu mahunjagia tha cia Ngai tari ura koguo mundu ni akuhunjia wekinae mundu ni akuhunjia Jesu ngi akigagirira ati ni tha cia Ngai ati Ngai ni ari tha nyingi very true nonyita na rida ahunjia uguo tuingira mauru-ini uguo tuingira mafundisho-ini ma Marriamu ria warutire ciana cia Isiraeli warutire Baraki ciana cia Isiraeli cihie nigetha Ngai we mwenyewe acitharikire koguo muthi uyu turatharikirwo ni Ngai tutiratharikirwo ni Saitani tutharikirwo ni Ngai ni gukorwo twihitie ndonyitana ha yuko undu ungi agikorwo atiriri tha cia Ngai iciahunjirio tari uki tari urathoni hena thina umwe ngoria atiriri he mundu wetagwo Ahiro na Uza maumagarĩtie ithandũkũ rĩa maathani maroretie kĩgongona-inĩ ithandũkũ rĩrĩa maathani he mundu wathire kũrĩhutĩrĩria agĩka atĩa agĩkua hau na nĩ kuonania atiriri mundu angĩahĩtirie oragagwo hau manyita oragagwo hau no nĩ gwakinyire handũ ũguo rĩu Ngai akiuga merorere no nĩ ngwenda atiriri nĩngwenda andũ mamenye atiriri kana ndige andũ makĩũria atiriri nĩ haha hakinyire Ngai wehia ndakũraga immediate Ngai akũraga niho tukoerera Ngai wahĩtia akũraga hau wahĩtia kana waikaranga ũguo gukoragwo he irio ũngĩhithirie ũragwo hau no rĩu atiriri nĩ hakinyire tha ici ũguo maathani taramauno tunaga mothe na ti gwĩkĩ na tutikuaga nĩ hakinyire nĩkĩ gĩathire na mbere tondu hau ũguo he andũ Ngai akinyire ũguo akiuga ndingĩra ihinda rĩrĩ thi rĩu ihinda rĩrĩ gathira atĩa kana hanjirie ha andu tuge ahunjia no manjokagiria hau uguo comment manjire ihinda riu rĩathirire nigetha tuthi tuerere kuma hau tuthiete na mbere riu koguo andu makiandike comment nicio ciĩtaga thamaji nicio ndĩciĩtaga thamaji na mũndũ ndakagĩe na guoya wa gũciandĩka mũnĩandĩki ũrĩa wothe arĩguo nĩ wende kwandĩka na mũndũ o ũrĩa ugaga no kuoya guoko igũrũ oke haha atũkararie
auge maundu ma mothe turaria tutirathoma ha mandiko na riu nao kai okay haririe rĩandĩko rĩrĩ atuthome mandĩko ma merĩ ũguo makorwo me mothe nĩ sawa nĩ mahanaine agĩkorwo nĩ egũkararia ũhoro ũyũ ndũngĩheanwo kũndũ kũngĩ very true ũraheanwo kĩigaga anyita ũhoro wĩ gũkũ yes ndiĩ kana he andũ handũ harĩ hakinya ũguo atĩ ũhoro ũkorwo ũkĩheanwo gĩthemba kĩu andũ nĩ andũ matireyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ mũndũ augaga atĩrĩrĩ andũ mahoyanaga ũhoro paka rĩu rĩrĩa rĩgũgũkenia ndiũĩ kana nĩ rĩandĩko rĩrĩa rĩgũgũkenia ĩhĩ Jesu akauga tiga gwĩtana baba ũngĩ akauga njĩta baba rĩu ũgathoma rĩu rĩragũkenia njĩta baba kwanja ũkongerera mũtheru yes wanyita no Jesu augire ndũgetane kĩ nĩguo hau nĩho tũrĩ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga etagwo brother Rusho mũthuri mũrata wakwa mũno nĩ atũmaga tũhĩge na njĩra nyingĩ na kũmenya maandĩko kũmenya maandĩko nĩ wega tondũ ona gũkũ bara gũgĩkorwo kwandĩkĩtwo ziko njoe hapa ĩndũ wa gũthuguma hau atĩ tondũ wagaga gũthuguma hau tondũ wamenya ũrĩa rĩtwa na he mũndũ ũnyũrũranagia hau atĩrĩrĩ atĩ kũmenya maandĩko ti kuo muoyo na rĩu atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo ũĩ nĩgetha rĩu ũcoke ũmenye yani no nginya ũmenye rĩu maathani tuge maathani no nginya ũmenye maathani no nginya ũmenye njĩra cia Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo ona kũmenya maandĩko niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ kuo muoyo no wĩtĩire yani ũngĩaga kũmabuata nĩ ũngĩkorwo atĩrĩrĩ rĩu arenda kuoigarania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũĩ no toĩ atĩ mezi nĩ ũndũ ũkwenda kũrumana na njoke hau njuge atĩrĩrĩ ũngĩkorwo kĩbaũ kĩandĩkĩtwo ziko njoe hapa rĩ ũgĩthuguma nĩ ũramenya ũrĩa kĩramaanica we nĩ ũkũnyitwo ũkĩnyitwo nĩ kanjũĩ we nĩ ũkũnyitwo ngwenda brother Rusho tũtigire namba yake ya thimũ ta kawaida nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga kwaranĩria na Rusho kũmenya ũhoro makĩria kũũria kĩũrio gĩothe namba ya Rusho nĩ 0705 0705 560 560 757 757 0705 0705 560 560 757 757 hiyo ni namba ya Rusho. Namba ya mitambo ya nikio kinga ni 0723 023 684 ndatheka ni uria ngarire ukunywa ndimu ndu ni tukirokaga gatene gathuri tondu we wakiuma Njoro inyanya ri tugacemania guku 5 anu wikaga wega muno Ngai akurathime ene support ni turamuhoya support na turamuhoya twinyihitie muno ene support ge financially kire ungikorwo wi nakio gwituma undu tureka 1 2 3 tono turenda uthii wa na mbere thiini wa mitambo eno arataitu a mitambo ya nikio kiigaga tutiraira nginya ciringi 50 tutirameira ni tondu kwi maundu turenda gwika na kugura tuindo guo nigetha Beka mushore kora twi haitu na keruru kega na microphone iria nene tuikarite hau tondu twina aratega guku mitambo-ini no itu uguo ungikorwo wina support yo yothe gi financially ki mahoya gi gutuhurira thimu gutu encourage gutwira ni wega na gushare na kuhinya ritwa riria wiragwo ni Rusho no kuhinya ritwa riu itune tu na ngengere yo na gutwandikira thamaji hau tukareke mutikareke muthuri endie ngothi cia nyoka ringi tutikoria ngothi cia nyoka ringi hindu ndari mundu muhiu sharp no ari na kireva ni hindi ndakora itari mukurini tondu ngireretwo na kondo gathuri na we ni ui kwanja githomo-ini kiria wiguaga kiuru kiratina Ngai witũ mũrathime muno asante sana, God bless you so much na ite Rusho hindi ingi mukamwitagia rinyu tondu ndamwita no one hihi ta ndirathaka na nĩ mũrangenia mũno nĩ kũmwĩtaga we mwenyewe personally. Ngai amũrathime na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Asanteni. Nĩ thayũ. Yes.